Gĩcunjĩ kĩa 75 kĩa mũingĩ bũrũri-inĩ nĩ andũ ethĩ, no aingĩ ao nĩ magũmĩirwo nĩ wagi wa mawĩra, ũndũ ũrĩa ũcangagĩra harĩ kuongerereka kwa ũmaramari bũrũri-inĩ. Thĩna ũyũ nĩguo thirikari ĩrageria kũhukia kũhĩtũkĩra mũbango wa Nyota Mtaani, kũrĩa andũ ethĩ maraheo mbeca cia kũmahũra njeki manjie biacara matũũra-inĩ. Arĩa mekũheo mweke wa kwĩyandĩkithia na arĩa mekũheo kĩmanjĩka kĩa ciringi 50,000 itarĩ ngombo nĩ arĩa marĩ na ũkũrũ wa gatagatĩ ka mĩaka 18 na 29. Mũyuthi ũcio wa mĩaka 18 na nginya mĩaka 29 arendwo athiĩ thimũ-inĩ yake ahihinye *254# option ya kana ĩraria ũhoro wa Nyota. Angĩhingũra ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 6 cia ũtukũ ĩgũkorwo ĩhingũkĩte na opportunity ĩrĩa gũkorwo ho nĩ ya business opportunity. Andũ arĩa marabatarĩkana kũihũria nyamũ ĩno nĩ mwana wĩ kũrĩa gĩcagi arĩkirie form 4 na ndahotete gũkorwo agĩthiĩ na mbere na arĩ kabiacara kanini araruta. Ona angĩkorwo atararuta biacara na itanya nĩ aihũrie. Hakikisha harĩa wa apply chief wanyu nĩ akũĩ kana ona sub chief tondũ tũgũcoka tũthiĩ matũũra-inĩ kuona atĩ nĩ mwana ũcio woga wa wodi ya Kĩgumo kana wodi ya Kĩnyona oimĩte Kĩnyona na nĩ ũĩkaine. Na nĩ mũkũheo thikũ 4 cia gũtũrĩinwo ũhoro wĩgiĩ kwambĩrĩria biacara na biacara ũrĩa ĩngĩmũhe maciaro, na kũrĩ arĩa marenda hihi kũgĩa na certificate nĩgetha no ahote gũthiĩ mawĩra-inĩ kũngĩ. Gĩcunjĩ kĩa andũ ethĩ arĩa manjĩtie biacara nĩ mekũheo ngombo nĩguo onao mahote gũthiĩ na mbere na gũkũria biacara ciao. On jobs training nĩ gũkora hena andũ arĩa twĩtaga kawaya. Kawaya nĩ makanika ho fulani ũthondeka ngari, nĩ ũhoro wa ngari, nĩ athomerire wĩra wa ngari. Haya makanika ũikarĩte na makanika kalan no ndarĩ any form of certification. Ũcio nake nĩ tũramũrora. Atumia na arĩa marĩ na mawathe matiganĩte onao marĩ na mweke wa kũhũrwo njeki. Then hena atumia na harĩ bado mũndũ wĩna disability, acio kategori yao nĩ irathiĩ nginya mĩaka 35. Thirikari cia kaunti ciugĩte nĩ ikũnyitanĩra na thirikari nene gũkũria na gũthundũra mĩeke ya mawĩra. Ithuĩ ona ithuĩ by the way Nyandarua County twĩna investment program kũgerera rũhonge rwitũ rwa ũhũri wa biacara Nyandarua. Tuna kaundu tũngĩhota kũnyitana na ciana icio citũ kũmongerera harĩa mangĩhata nĩgetha mahote gũkorwo magĩtherema mĩbango-inĩ yao ya kĩbiacara. Ta gũkũ gwitũ Nyandarua ũhoro wa unemployment nĩ ũndũ ũtũthumbũrĩte na njĩra nene mũno, na rĩu rĩrĩ nĩrĩo ihinda tũraheo andũ anini makaheo mĩeke ya gwĩteithia. Ona kũhana oro ũguo andũ ethĩ arĩa manaheo ngombo cia hustler no makĩaga gũcireha maya kwaga gũteithĩka na kĩgĩna gĩkĩ. For those who have some debts in hustler fund also may not qualify. So that's the first process, that's the first stage. After that, on 17th, there'll be, or between 13th and 14th, there'll be a very rigorous validation process that will identify the people who will have qualified as per those requirements. Andũ ethĩ 100,000 nĩo mekũheo ciringi 50,000 iria nĩ mũigana wa ciringi bilioni 5 na iria ciagairwo bajeti-inĩ nĩ ciringi bilioni 3.6 gũkĩriga kũrĩa mbeca icio ingĩ irauma, na kana ĩno nĩyo mĩbango ĩrĩa hinyĩrĩirie mũingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ o rĩrĩ kũrĩ na moritũ mangĩ ta wagi wa ndawa thibitarĩ-inĩ cia thirikari, arutani a yunivasĩtĩ kũgoma nĩ kwaga kũrĩhwo mbeca iria marĩkanĩire na thirikari, na mũbango wa SHA kũũmĩrwo nĩ mageca gatagatĩ ka moritũ mangĩ ta thirikari kwaga gũtũma mbeca macukuru-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.